Tabarĩra ya wathire kũ ũmũthĩ ĩraikũrũkana kwambatĩra irĩma-inĩ cia kaunti ya Nyĩrĩ mwena wa Mũkũrwe-inĩ. Gũkũ thingatĩtwo njũke na ihenya nĩ ene mũciĩ ũyũ, nyina na ithe wa Mwangi. Na gũkũ nĩ mũciĩ wakwa. Andũ a Inooro nĩ mokĩte gũkũ nĩ ũndũ wa Njũĩ Mwangi, nĩ ũndũ nĩ athire ũrĩa ũtakũmenya ũrĩa athire. Koguo nĩ tũtũraga twĩna kĩeha na tũkarigwo nĩ atĩa tũngĩka. Mwangi nĩ brother yakwa ũrĩa mũnini, nĩwe last born brother gũkũ gwitũ. Tũciarĩtwo twĩ mũgwanja na nĩwe mũnini biũ. Nĩkĩo twĩtĩte Inooro, nĩ tondũ kuma mwaka wa 2018 nĩ tũkoretwo tũgĩthĩnĩka mũno nĩ gwĩciria ũhoro wake, tondũ kuma rĩrĩa athire tũtirĩ twamũigua, tũtirĩ twaigua thimũ o anything. Mwanake ũyũ twĩtĩtwo tũrie athire kũ ti mũndũ ũkoretwo arĩ na mĩtugo mĩnyoku, ambĩrĩirie na kũrega thukuru. Mũndũ ũgwĩtwo Mr. Mwangi kana Njũĩ Mwangi, tũciaranĩirwo nake mwana wa mũthia, arĩ Kĩhinganda, na maita maingĩ otora mũĩ Hinganda cikoragwo matikoragwo mena mathĩna maingĩ, tondũ magĩa kũnyitĩrwo nĩ arĩa akũrũ kũmakĩra. Ũguo Mwangi rĩrĩa atuĩkire nĩ gũthoma, nĩ twanyitanire na tũkĩmũtwara harĩa Ngamwa. Athoma Ngamwa nĩ acokire gĩtonyana na anake aya a Mũngĩkĩ, na akĩhana ta atiga thukuru. Atiga thukuru ta mwaka ũmwe ũguo, ngĩmwarĩria mũno na agĩtuĩka nĩ gũthoma. Tũkĩmũtwara Karigũ-inĩ kwa Mayanko, kũu nĩkuo athomeire kuma form 2 nginya form 4. Kũrega gwake thukuru gũtiagiririe famĩlĩ yake ĩhĩtane nake, na arĩ ndakanorĩre nĩ kwaga gĩthomo. Auma secondary school nĩ okire Thĩka, agĩũka na tũkĩambia gũikara nake gwakwa. So tũikarĩte nake ũguo Mwangi tũgĩkorwo tũkĩaria nake, na akiuga no ende gwĩka catering. Ngĩmũtwara thukuru ya catering, agĩthoma na akĩrĩkia. Arĩkia gũthoma anjĩrĩirie gũthũkũma na agĩthiĩ nginya nja wa bũrũri anyitĩrĩirwo nĩ andũ arĩa aciaranĩirwo nao. Na rĩrĩa athire Dubai akĩona wĩra handũ hega mũkawa-inĩ, na akĩambia kũruta wĩra, na niĩ ngĩkorwo ndĩna jukumu nene ya kũbuatĩrĩra Dubai araikara atĩa, nĩ aranjĩtie irio kawaida andũ ciana cia Dubai citwaragĩrwo irio nganeana, na agĩikara wega mũno Dubai mĩaka 2. Mwaka wa gatatũ akĩambĩrĩria kũgiana, nĩ araturwo, ndarenda, ndanathi wĩra, ngamũria nĩkĩ. In fact niĩ twaragia nake everyday Dubai. So o hwainĩ no nginya ingĩamũririe watinda atĩa, akanjĩra ndanathiĩ wĩra, anga nĩ araturwo nĩ mũgongo, anga nĩ areka atĩa. That was 2017. So nĩ ndaikarire rĩu ngĩmwaragĩria, ngĩmũthaithaga atige kuma Dubai, Kenya nĩ kũritũ, Kenya gũtirĩ na mawĩra ma andũ anini. No akĩ-insist we nĩ egũcoka nĩ egũcoka Kenya. Rĩrĩa cituĩkire nĩ egũcoka Kenya, okire, my brother nĩ wathire kũmũgĩra airport. Agĩthiĩ akĩmũgĩra airport na akĩmũrehe, magĩũka gwakwa. Kawaida angĩatuire gũka nĩ twakoragwo na celebration ithuothe ka family, na tũkarĩanĩra hamwe. So oka no ũguo twekire kawaida. No oka-rĩ Mwangi ndatũheire time, nĩ twaikarangaga nake. That day ndatũheire time tondũ okire akĩnyuaga tũcohi. Ona nĩwe ndamwĩraga yo mekũnyua nĩ njohi, tondũ okire na tũcuba aikarĩte gĩtĩ gĩa thutha. Rĩu no kũnyua. Rĩu kwa twakinya nyũmba-rĩ, okire arĩte agĩcoka akĩgamba atĩa agĩthiĩ. The following day twacokaga gwĩtĩrwo, my brother wena mwanake age mate nake. So tukĩrwo angerwo Isambu kũndũ ahũrirwo nĩ anyuire kĩ ũguo, no nĩ acokire agĩgĩũka na tũkĩgeria gũkĩmwarĩria na ngĩgeria kũmuonia ũhoro wa kũnyua njohi icio ũrĩa atarĩ wega. Kamenya Mwangi no egũcoka aregenyũke na ambie mũtugo wa ũnyui wa njohi gũkĩra gĩthimi. Nĩ agĩthira agĩtũpromisaga no aratiga njohi, no gwĩkinya ihinda ndahotire gũtiga njohi ĩyo. Tũkĩrana na my brother nĩ egũbatara aigĩrwo kawĩra gake na athame gwakwa nĩgetha akorwo independent, akorwo na responsibilities ciake nĩgetha tuone kana nĩ ekũhota gũtĩkia gaciringi karĩa arona. My brother makĩnyitana nake nani mbeca tũrĩa tũnini arĩ natuo tũkĩmũgũrĩra tuktuk. Ngĩmwĩra we thiĩ bara na niĩ ngĩrĩha nyũmba, ngĩmũhe indo ciothe cia nyũmba, ngĩmwĩra gũkũ nĩkuo ũrĩikaraga na ũriumagĩra wĩra ũkainũka kũ. No process-inĩ biacara-inĩ ya tukutuku
tukenoti riu ningi anga niwe ramuthukia muno tondu arariho ka 50 akahanyuka hare arariho ka 50 akahanyuka njohi-ini. Ndagika ya mwisho Mwangi ria atwikia ni ekura kariu ni nginya tha menye biu Mwangi ni acenjia ti Mwangi ura nie njui ni kuigua uramukania akugurukira na riu ngitara mwana munini kihinga nda agikugurukira ni ukuigua kari kigwathi na mbere uguo Mwangi igwa niguo akorirwo atonyera njohi biu na nyona atanyua nginya ndawa. Ni ndimwendete tondu ni mwana wakwa na korwo ria nyonete aya angi ngamwagari undu ucio no ungiaga tondu ndari mahitia manene ekite manene ndikiuge ni agerete ngero mahitia make mara mamutwaririirie no njohi na no ya mukinyirie hau ari tondu ni ari muige wega aikare maisha mega noe mwene akinina na njohi. Ni hahakinyire kugituika niora na niagokaimana meno uhoro wa tukutuku ugithira so agiikara oguo riu nie ngikoni ndirari ha nyumba iria na ndawiro ngiararuta tukionania ni murigo ningi ni urituhire ngimwiroka tuthie biashara ciakwa nawe tukiambia guthie biashara nake athia aruta kawira ngamuriha athia aruta kawira ngamuriha muthenya ra ndamuriha ri kiume kiugothe ndukumuona riu ningi tukione wanga ningi ndirawake reke nyambie kumuigira mbia nigetha kaneo uci agatiga kunyua muno ngiambia kumuigira tubeca tukiaccumulate nginya kindu 90 muthenya uria okire guku ri akorire ru aya mami magikara nao ni ahurira thimu ngamwira atirira bonywe njohi wiganie waigania ni ugacoka thika no twi process ni tukiona ningi anga kumwira uguo kumurekia gicagiri ni aguthuka ki makiria aya aciari maki insist mbeca cia Mwangire irehu my brother uyu na my sister makioya mbeca icio magicirehe guku na makimune mbeca ciake mamune mbeca ciake in fact my brother amekaga fani yake njira your brother na ndena thamba thabuni nigetha ndakagetigwo ni lift nigetha acoke thika aheo lift no gwekira agithamba haraka na magicoka thika makinya thika Mwangi na deposit ile mbeca M-Pesa ini we no kuma umire agithi riu na ithue ni tondu turi anogu ni maundu maria tugeranitie nake ri kuruta mwana Kenya kumutwara Dubai ri hindi yo ni atukostaga mbeca nyingi 300,000 400,000 athie na ikare so ni tuonire ni twakirire ta ciumia 2 twakira ta ciumia 2 ni ndirikanaga kwari August mweri 9 2018 thaa 3 rucini Mwangi ambiriria kuhurira andu othe thimu akihurira akijira ni ndi guku kandarai na ndiraigua wega no ru hakiri ciakwa ikinjira atiriri oria tugiaga oria ngiaga ni gwarenda gwika atia kungia after 2 weeks so ngiigino akihurira my brother akimani ndirenda kugirwo ndiraigua wega my brother akimwira nyita haica matatu utukore thika tondu watukora thika ri maundu mothe thibitari na kesi iko cie guku tugikinya ndeto icio hau tugiikara ringi mweri ugithira tukiona mundu ndari akinye thika niguo twambiririe mihango ya kumucaria mihango ya kumwetha ndirehete umithio oro wothe ngithie ha CID ngithie ngireport na ngamba ngioya ukiria OB ngicoka ngitumuha CID ma CID acio ni mandeithirie tono twoyanire nao na my brother uyu na my cousin tugithio kandara ku Kamurugu kuria gwatuikire namba yake gitrako in fact tutio ndi kuturathie ni namba yake yageririe kurokitwo kuria yahoreirio tukiona yahoreirwo Kamurugu na tugithie nginya Kamurugu twathi Kamurugu ni twathire tugigikora family iyo na tugikara thi nao na ma CID na tukigeria kwaria makiurura nginya mugunda muno kundu makora nginya marima mathikitwo kindu tukerwo kwenjwo tukiruta wira muingi muno na mamua mwanake ucio wari murata wa Mwangi ari uri katariri ria mami so tukiona ni mundu mukuru na story raraheana ri hakiri citu igitura ndangihenania na mwanake ucio ni acokire agikuo ucio waku na tugithie nake nginya borithi athie borithi agikara aikarire ku thiku 2 CID magitwira mwanake uyu ri ndaramenya ki horo wa Mwangi ugo arauga ni mani amumagarire na gitigania haicanga ngari tondu mamu wa mwanake ucio atwirire we no waheire Mwangi ciringi 200 aice ngari acoke the tondu arona riu nona
ni kunyua kuu mena mũriũ haha ni aranoga no mutumia mukuru ũguo akiona ni meki atia Mwangi acoke kwao nigetha nake atigwo adiri na sani yake tondu sani yake ona kiari o murebi no twi kuu ni mainsistaga he mwarimu manyuaga muno na Mwangi na mwarimu ucio twageria gwitana ndaumirire handu kwari kwatuika no muthuri mukurakuru na ni makinyuaga hamwe ndaumirire handu so ithu tugicoka Thika. Hihi mwiciragiria ni atia gwathire na mbere? Undu ucio ni wambia gutuhingica tutoe kana hihi meciria makwa nyonaga ni undu wa macio mothe athire agekwo ni ameciaranirwo nao akionio wira na akirutithio kothi ya kuruga na agicoka agitwarwo Dubai. Akorwo hihi ni ahingicirwo ni tubeca turia hihi akionire agiciria gwika tumaundu tuu twa kunyua tondu egukwa ari mwana mwega muno ndari maundu maingi ona ari mwana mwathiki tondu akoretwo gwe twakwa na maundu maingi uko niekaga. Ni mundu uhana atia kuri mundu uria ungimuona? Ni mwanake muraihu ti muiro wa kwira ati ni muiro ciri na ni araraga njuiri no ni enjaga njuiri na rimwe akarekereria nderu uguo ni kimwana kiraihu kieru magego na magego na hanini uguo ni mundu ukore na uthio wake ni uthio mwari kidogo ti muceke wa mbere ri thakame ri tukwe mai na murucu no ramukua no mwana ito aikone akiri murini kwanyu ri akiri ro mwana uguo ona mahinda macio igo tukimwari turamwaririe nigetha akiri form na yukere-ini ya muturire uguo turamwetha ni tondu ti mundu kimumenete tutiamumenete nigetha atuike ni akura. Ici nicio ciugo cia kumuthaitha acoke na mucii. Uria ingera kuga mundu witwo Mwangi o haria gukorwo hothe uri no nyende ririkane maundu maria mothe ithuĩ ta ariũ na aarĩ a nyũkwa magwĩkĩire na hatirĩ mũndũ no ũmwe wĩna kaũru nawe na ndũkona ta he kĩndũ kĩa mũndũ wĩstĩte ũtuĩke atĩ hihi nĩ ũrigagwo ũgoka kuga atĩa no tũkwĩra ũcoke mũciĩ angĩkorwo hihi he mũndũ ũkũhĩtĩirie no akũrekere ũguo no ngwĩra ũcoke mũciĩ tũtwarithie mũtũrĩre na mbere. Rĩu niĩ ũndũ ũrĩa ingĩkwĩra Mwangi ndagĩka ĩno harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ nĩ ũĩ niĩ nĩ twakoragwo twĩ close mũno nawe na nĩ twaikaga maũndũ maingĩ mũno nawe na ndũrĩ wetia mbeca ona imwe ikago na rĩrĩa ciakoragwo itarĩ ho nĩ ndakwĩraga weterere na ngacoka ngagĩgwĩkĩra kaũndũ karĩa ndĩrenda. Ihoya rĩakwa nĩ rĩmwe tu Mwangi, ndũkanaigue wĩna thĩna nĩ kĩrĩa gĩothe ũngĩkorwo ũhũthĩrĩte harĩ niĩ kana harĩ ũmwe witũ bamĩrĩ-inĩ ĩno. Bamĩrĩ itũ yothe gũtirĩ mũndũ wĩna thĩna nawe, nĩ tũcemanĩtie nĩ twarĩtie koguo tũngĩkũhoya tu na tũgũthaithe tu for the sake ya aciari arĩa watigire nĩ makũrire rĩu na no marathĩnĩka nĩwe. Ingĩkũhoya tu ũcoke nĩgetha makuone ngoro ciao igĩe na thayũ. Koguo Mwangi nĩ ndagũthaitha akorwo kwĩ mũndũ wa kũhĩtĩirie arĩa maciaranĩirwo nao wĩtĩkĩre tucoke twaranĩrie nao hamwe nawe na nĩgetha ũrĩa ũhĩtĩirie ũngĩ twaranĩrie na mahĩtia nĩ tũkũrũnga na mahĩtia nĩ mathiraga kũringana na mũndũ angĩka na herere ũrĩa ũngĩ no gũthira mathiraga onao matũraga macaĩte nĩ ũndũ waku o magwĩciria makarurumũra ũndũ ũyũ. Koguo ũndũ ũcio nĩ ũthĩnĩtie ihinda inene ona rĩmwe nĩ thiaga toro ngaga gũkoma rĩmwe ngamwĩciria matukũ maingĩ nĩ ndaiguaga nduthi ũrĩa ũkaga ũtukũ ngaigua nduthi ya ruruma ngeciria kũrũgamio ha no ndagĩcoka ningĩ ndetera nduthi ngaigua nduthi ningĩ nĩ yambata ũguo moka ngakiona Mwangi ndanoneka. Geoffrey Mwangi Maina twĩ gũkũ kwanyu mũciĩ mwena wa Karema Karaba Mũkũrwa-inĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ tũkĩte gũkũria wathire kũ aciari aku nĩ matwĩtĩte hamwe na andũ arĩa mũciaranĩirwo nao kũratuĩka worire mwaka wa 2018 rĩu 2023 ndũramenyekana na kũrĩa wathire twaheo rũgano rwa ũrĩa wendetwo ũrĩa wananyitĩrĩrwo ũgĩcoka gũthiĩ ũgĩcoka kũgũithia andũ anyu arĩa makwendete rĩu maragwetha nĩgetha magũteithie makĩria nĩgetha makũrũgamie wega na nĩgetha mũtũrĩre waku wagĩrĩre. Rĩu uga na kũrĩa ũtũraga na mũndũ othe ũngĩkorwo na ũhoro wĩgiĩ Geoffrey Mwangi Maina nĩ atũmenyithie na ihenya na nĩgetha mũciĩ ũyũ ũcokwo nĩ thayũ na gĩkeno kĩrĩa gĩatũraga rĩrĩa Mwangi akoragwo gũkũ. Wathire kũ Geoffrey Mwangi Maina? Coka na mũciĩ. Njĩtagwo Simon Kibe.